Thegereire itire mwone mwatunga kunyita atukenyitanire hari uyu wa maria makihanikite na magakeyumiria ituri tiganite guku bururi-ini wa Kenya. Umuthi nario akiri ni tariki 5 mweri ari wa Gatumu mwaka wa 2023 no mbere daya tobe twamukire matemo. Na mamwe wa maria tukuhaririirie ni ati murugamiriri munene wa budget Margaret Nyakango kurekererio na bodi ya muigana wa ciringi 500,000 thutha wake kunyitwo muciini wa Mombasa. Hatuna biashara ingine huku Rift Valley. Ile biashara tuko nayo ni ya kuangamiza hawa wakora. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki kwiranira kwagirithio kwa wandikithia wa maafitha a muhohio guku akirira aikari a Baringo thayo wao. Mama wangu akaniambia nifunge milango yote, twende tuone TV mali tunaendanga kila mara. Na unasikia nduru. Mtoto yake analia, papa uimiche. Nimekuta wote wamechinyonga. Na muthuri umwe kwiyuragana ni thutha wake gukorwo akiuraga mutumia wake kaunti-ini ya Kakamega. Na andu atandatu makiria gukua kumana na muiyuro wa mai ithabu ria aria makuite rigikinyiria 160. Tugiko tukinyitanira na njira ya imwe kwa imwe kuria nenda-ini cia ukinyaniria Facebook ni @Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV. Ningi kwamukira riako ni Mwangi wa Murugi na tukianjirie na maria tugikuhariririe ni ati murugamiriri munene wa budget guku bururi-ini ni Margaret Nyakango ni aikorirwo akirugamio bao igoti-ini ria Mombasa na kuria aikorirwo agithitangirwo mahitia mana no na ukirio uguo kugerera wakili wake aikorirwo akiregana na thitango ici ciothe iria ari hamwe na cia ungumania na kuria aikorirwo akirekererio na bodi ya muigana wa ciringi 500,000 kana milioni kana muigana wa ciringi milioni 2. Tukorukia mukira ripoti eno. Thutha wake guikio ngono hwai wa ira ari mucini gwake kaunti-ini ya Mombasa, murugamiriri wa budget Margaret Nyakango umuthi ni akinyitio igoti-ini ria Mombasa na kuhingurirwo thitango. On bond, that is not opposed and it's a constitutional right. The only test is whether the accused person will come to court when we require him. Nyakango akinyitio mbere ya mucirithania Alex Thuku na kuhingurirwo thitango cia gukuruhanio na gutabania thogori na sako itari njitikirie kiwatho gubanga njama ya uici hamwe na guthoga thaini ya mutongoria umwe wa sako ya FEP na itanya ria kumakungeria wara. No na kuri uguo kugerera wakili wake Godfrey Mutubia ni areganite na thitango ici ciothe na kuria arekereirio na muigana wa ciringi 500,000 mbeca baribari kana bodi ya muigana wa ciringi milioni 2. Hereby admit her to a bond in the sum of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount. There is an alternative of Kenya shillings 500,000 cash bail. Summons to issue that is against the other 10 who are not in court today. Cira wa guthitangwo kwa Nyakango na aruna ake wakorirwo ukihitukio ni wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi kuri tariki 30 mweri muhituku kugerera marua kuri ruhonge rwa uthuthuria. Cira uyu ni uhetwo giathi gia gukagwetwo ringi tariki 13 mweri uyu magitanywo gugetika thitango na aruna ake 10 aria mathitangitwo hamwe nao cira-ini uyu. This matter on 13th of December before this court. The defense will be supplied with of course the charge sheet, any statements and documents that may be used as exhibits in this case. Na icio ciĩgiĩ cira wa Margaret Nyakango tukirongorera ciĩgiĩ mbura ya kiboboto na nĩ andũ atandatũ nĩo makuĩte kumana na mbura ĩno ya mũiyũro kwa ihinda rĩa mathaa 24 namba ya arĩa
yakuite ikiongerereka nginyagia gukinyagia 160 ni kuringana na riboti ya mwaria wa thirikari Isaac Mohoro hindi ya ndumiriri ya kamiti ya guthaitira mohoro ma mbura ino no kana o hindi yo ni ikorirwo akiuga ati kana barabara citiganite ni cithukangitio ni mbura ino na thukuru 36 cigakorwo ikimomorwo na ingi 31 cigitigwo undu citagikorwo ikihuthika ni riboti ya mwandiki tuti Chege wa Njohi. Si tu kusema watu hari mathaa 24 mahituku andu 6 nio matete mioyo yao kumana na muiyuro wa mbura ya Elnino na baya aria makuite riu ikirugamira 160 na aria mathamitio ni muiyuro ikirugamira 530 kuringana na ndumiriri ya wa thirikari Isaac Mohoro akiruta ndumiriri ya kamiti ya guthaitira mogwati ma Elnino guku bururi-ini. Kwa sasa zaidi ya county 19 zimeweza kuadhirika zaidi, na tunasikitika kusema kwamba Wakenya wenzetu ambao wameweza kutuacha, idadi imeongezeka mpaka watu 160, ikiwa ni ongezeko la watu 6 kwa masaa 24 ama siku moja iliyopita. Kwa sasa zaidi ya Wakenya 120 wameweza kuadhiriwa na mafuriko haya. Hii kizingatiwa ni kwamba ni nyumba zaidi ya 105. Oho Mohoro ni ataririe ati mathukuru 31 matingĩingĩrĩka kumana na mũiyũro wa maĩ na mangĩ 36 makĩmomoka kumana na maĩ ma mbura ĩyo na makĩria mĩako ĩtanyihiire 120 ya cioro ĩkĩmomoka ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩire maĩ ma gĩko. Barabara pia zimeweza kuadhiriwa zaidi, hususan kama barabara ambazo zinapatikana katika maeneo ya Ambaro Laki na Badan Rero kule Sololo sub-county ya Tororo Marsabit County, kwa sababu eneo hilo lote limeweza kusombwa na maji, hivi kwamba shule hizi ambazo zimeweza kuadhiriwa, kuna mashule yameweza kuadhiriwa, kuna majumba 129 ya shule ambayo yameweza kuadhirika, kama vyoo huwezi kuvitumia. Kuna nyumba 31 za shule zimeweza kuanguka, na kuna mashule zaidi ya 36 ambao huwezi kuyafikia, na mengine pia yako katika maji. Kumana na maĩ macio ma gĩko rĩu mũrimũ wa kũharwo gatema nĩ ũgũmĩire kaunti ya Lamu ũrĩa wandĩkithĩtie riboti citanyihiire 105 hamwe na ikuũ 3. Pia kuna ugonjwa wa kipindupindu kule Lamu ambao watu 105 wameathirika na watu 3 wa Kenya wenzetu wametuacha, na pia zahanati na hospitali 49 pia zimesombwa na maji, haziwezi kutumika. Kaunti 19 nicio ciutĩtio nĩ mbura ĩno ya Elnino na rĩu nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere icigo-inĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri, Nyanza, gatagatĩ ga bũrũri hamwe na gĩcũa-inĩ kũhetũkĩra Tana River na makĩria irathĩro rĩa rũgongo rwa bũrũri gũkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo na riũa ihiũ. Tunasema kwamba mvua utaendelea kunyesha, hususan upande wa kule Lake Victoria na pia maeneo ya pwani, lakini upande wa kaskazini mashariki kutakuwa kuna kiangazi kwa muda. Na nĩguo gũthaitĩra mogwati marĩa maraumana na mũiyũro ũyũ, rĩu ciringi birioni 7 nicio cigĩtwo keheri-inĩ nĩ thirikari, birioni 2.4 hamwe na birioni ĩngĩ ĩmwe cikĩgathĩkĩrwo ũteithio wa irio kũrĩ arĩa mahutĩtio. Birioni 1 ĩkĩgathĩkĩrwo ministry ya barabara nĩguo gũthondeka barabara iria cithũkangĩtio. Ministry ya ũgitĩri ĩkĩgathĩkĩrwo milioni 700, nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩheo milioni 89, ministry ya ũrĩmi nayo ĩgĩtigwo na milioni 500. Alikuwa kule Tana River na Garissa kusaidia kupatiana chakula na vifaa vinginevyo. Mnajua kwamba neti zaidi ya 1920 ambazo zimewekwa dawa zinaweza kusambazwa katika hizi county husika, county 21. Pia kuna ile chanjo ya mifugo ambayo itatukinga kutokana na Rift Valley fever, zaidi ya chanjo milioni 1.4 pia zimeweza kupatianwa. Rĩu Akenya nĩ moritio kwĩmenyerera kumana na mogwati makĩria nĩguo kũhonokia mĩoyo yao. Na wengi ambao wameadhiriwa ama wametuacha ni watu wazima. Kwa hiyo kwa leo tuseme kwamba kuna mtoto ambaye
ameweza kutuacha. Lakini tunatoa wasia kwa wananchi wenzetu kwamba wawe macho na waweze kuangalia arifa ambazo tunazitoa kuhusu mafuriko ili waweze kujisitiri ama kujiokoa kutokana na majanga yote ambayo yanaweza kutendeka. Hadini ha Muthingi TV, rito rekwa nishege Wawajohi. Wawajohi na rito githina mbere ni ati kamiti ya ugai wa kigina gia county ni yugite ati kuri na uhotekeku wikorwo magoti makikorwo makiongererwo kuri indo itiganite kuri moingi itemi-ini ria gutigirira ati thirikari na ikinyaniria muoroto wayo wa ikorwo ikiungania magoti makeria ni undu uria kana ni undu uria wonekete wikorwo uri iguthaine ni kuri muingi guku mathiete na mbere na ikorwo magicakaya kumana na ngarama ya iguru ya muturire. Ng'endo wa Njogu na riboti ino makeria. Mbere ya kamiti ya bunge ya budget ruhonge rwa ugai na urogoti wa magoti kaunti-ini rugute ati Akenya maya kuongererwo magoti makiria kuoneo no njira iria thirikari ingihuthira niguo kuona mbeca itemi-ini ria kunyihanyihia mathire maria mongererekete makiria mwaka-ini wa kigina wa mwaka wa 2022 hamwe na mwaka wa 2023 na kuria kaunti cia Nairobi, Kiambu na Mombasa nicitongoretie gukorwo na mathire maria maingi nacio kaunti cia Makueni, Kakamega na Nyamira niciiri na mathire maria manini. Spending bills by the county executive that equally compromises businesses, and we correct taxes for the businesses. In terms of singling out our city county, which is Nairobi City, out of the 163 billion pending bills, the highest pending bill is for Nairobi County at 107 billion. So kaunti cia Marsabit, Mandera na Kakamega ni imwe cia kaunti iria cionekanite gukorwo ikihuthira kigina wega na kigina kiria kinini hari gutwarithia mihango ya uthii wa na mbere wega, ugu kaunti cia Nairobi, Machakos na Kisii ikihuthira kigina kiria kiingi. Ruhonge ruru rwa ugai na urogoti wa magoti rugite ati bururi wa Kenya waya guthii na mbere na gukorwo na mathire maria maingi. How they are performing in terms of their development, that's slide number 21. You see that the counties with the highest resources on development are the counties which are also marginalized, to include the county of Marsabit. On the slides to your right, we have Marsabit spending about 44% on development. You have Mandera with 39% on development. You have Kakamega, Kwale. But the counties which we hope will also spend more, but also have very high costs and are spending very less or very little in development, is the city county of Nairobi with only 15% on development. We have Machakos with 20%, Kisii with 21%, Garissa with 21%. Mamwe ma maundu maria meyumiririe kamiti-ini ino ni ati amemba kamiti ino a bunge ni mendire kumenya gitumi gia thirikari ikorwo ikihuthira kigina kingi na gubangira nginyagia kigina kiria itari nakio. Why we are spending what we don't have. By the rule of Nemodat Code non habet rule in commercial law, it states that you cannot spend what you don't have. Muikariri gite wa ruhonge rwa ugai hamwe na urogoti wa magoti agicokia kiuria kiu ugite ati yo noyo njira iria thirikari ingihuthira niguo gukiria uthii wa na mbere hamwe na wonjoria wa bururi. Because we want to grow faster than what we can afford. Even at our own personal levels, we spend what we do not have. That is why lending institutions exist, to help you move a little faster in achieving your growth targets. So as a country, we want to grow faster than we are able to finance from our own resources. Handu-ini ha Muthingi TV ni etagwo Ng'endo wa Njogu. Ogorerie ciĩgiĩ ũgitĩri na nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ agĩthiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia na makĩria kũrĩ aikari a kaunti ya Samburu gũtigĩrĩra atĩ
maabitha a Mohoro nĩ makorwo makĩandĩkithio na njĩra ĩgwetanĩte nĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na makĩria mwena ũyũ arĩtie hĩndĩ ya icera rĩake na kũrĩ agĩkorirwo ona akĩrĩra mũingĩ wa mwena ũyũ gũkorwo makĩrũgamĩrwo na gũthinga kana na gũkorwo makĩrongorerio nĩ thirikari na makĩria arĩa maikoretwo makĩhutio nĩ ũhagũku ũyũ wa ũgitĩri. Riboti ya mwandĩki Tũtimbacia wa Wanjĩrĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ agũcerete kaunti-inĩ ya Baringo na kũrĩa ciĩko cia wĩici wa mahiũ thiĩte na mbere gũtabanio kũrĩa akorirwo agĩcemania na maabitha a ũgitĩri kaunti ĩyo nĩguo kwambĩka mĩtaratara mĩega ya kũhũrana na ciĩko icio na gũcinina kaimana. Nataka niwaambie mimi na wenzangu ambao unaona hapa, hatuna biashara ingine huku Rift Valley. Ile biashara tuko nayo ni ya kuangamiza hawa wakora. Kindiki nĩ eranĩire gũkorwo akĩongerera ceceni cia borithi hamwe na maabitha arĩa magũtũmwo gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo makorwo magĩteithĩrĩria kũnina wĩici ũcio wa mahiũ hamwe na gũkorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu. Oho agĩthiĩ na mbere na kũũria mũingĩ ũkorwo na wetereri na mwĩhoko na thirikari kuona thĩna ũcio ũrĩa ũkoretwo ho gwa kahinda kanene rĩu ndũngĩkorwo ũkĩeherio na mũthenya ũmwe. Ĩndĩ thirikari nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩguo kũnina thĩna ũcio kaimana. So tutaongeza hiyo NPRs, tutaongeza camps za security ambazo zinahitajika. Tumeangalia mahali wanapenyea, tunaziba hizo nafasi na vile tunaenda kufungua barabara mpya za security za pande hii. Nataka tupatie tu muda kidogo kwa sababu sasa tumefanya kama mwaka mmoja. Shida ambaye imeumiza wananchi miaka 50 haiwezi kuisha na mwaka mmoja. Kindiki oho augĩte atĩ famĩlĩ iria ihutĩtio nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio nĩ magũkorwo makĩamũkĩra ũteithio wa irio hamwe na mbacarĩ ya cukuru kũrĩ ciana cia famĩlĩ icio, ũteithio ũrĩa ũkuuma gwĩ thirikari nene. Oho akĩranĩra nĩ agũkorwo agĩcera kũu rĩngĩ na kũnyitanĩra na aikari acio harĩ gũkũngũĩra thigũkũ hamwe na kũmarehera ũteithio makĩria. Wengine labda watoto wao tuone kama tunaweza wapatia basari kidogo ya kuendelea na masomo. Labda utume region, county commissioner hapa walete chakula kwa wananchi hapa. And that should happen before the holidays. Handũ-inĩ hao aikari acio nĩ maikĩtie ihoya rĩao kũrĩ Minister Kindiki rĩu makĩenda matharaita mothe hamwe na mĩcinga ĩrĩa andũ manengerirwo ya kwĩgitĩra ĩkorwo ĩkĩoywo na kweherio kũu kuona nĩ icũngagĩrĩria ikuũ nyingĩ. Oho makĩenda mũtitũ ũmwe mũnene ũrĩa majangiri makoragwo makĩhitha ũkorwo ũkĩeherio nĩguo majangiri macio mage gwa kwĩhitha. Kama ingewezekana, mimi nataka mambo ya disarmament, mambo ya mabunduki wote apelekwe, kwa sababu bunduki ndio nimemaliza watu. Kama hii watu wako kwangu na bunduki hapana maliza watu kama hii. Sasa disarmament tunataka nyinyi serikali, tunaomba kwa waziri kama na wasekani fanye hii kazi. Na msitu ambaye imekuwa kama hiyo msitu serikali wachunga kabisa, wasiingilie kwa lami huku, lami ya kwenda Kinyang'i hiyo wasifuke hii msitu. Hii msitu wanajifuka ndani, hakuna mtu anafikia ndani sababu hakuna mabarabara na ni kubwa hii msitu kutoka pale mpaka huko chini. Handũ-inĩ ha Muthingi TV ni njĩtagwo Bashia wa Wanjĩrĩ. Bashia wa Wanjĩrĩ nĩ tondũ wa riboti onake President William Ruto nĩ arĩkĩtie kwambĩka icera rĩake rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa India itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩmatia ndũgũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ma Kenya oro ũndũ ũmwe na India, na kũrĩa agĩkorirwo agĩkĩra thaĩni ũiguano na kana ũiguano wa kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ wa Kenya oro ũndũ ũmwe na India. Akĩnyitĩtwo ũgeni nĩ president wa bũrũri ũyũ kana nĩ president wa bũrũri ũyũ ũĩkaine ta Draupadi Maulimu. Nĩ riboti ya mwandĩki wa elimu wa Kimani. Kuona atĩ thabarĩ cia William Ruto cia mabũrũri ma nanja no irathiĩ na mbere, mũnene ũyũ wa bũrũri nĩ acerete bũrũri wa India kũgereria kũmatia ndũgũ ya Kenya na India nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Kenya nĩ yahũrwo njeki harĩ ũthii wa na mbere. India and Kenya are great friends. We've had diplomatic engagement at different levels from way back in 1948, even before the independence of Kenya. And I have come to India this time round at the invitation of Madam President and my good friend, the Prime Minister. And my expectation is that we need to consolidate the relationship between Kenya and India. Icera-inĩ rĩake
Ruto anyitĩtwo ũgeni nĩ President wa India Draupadi Murmu na Prime Minister wa Kenya Narendra Modi arĩa makorirwo makĩgacĩrithia gũcainio gwa kandarathi ithano cia memorandum ya ũiguano iria ikumatia ndũgũ ya Kenya na India. We are looking at how we can create partnership in the space of rural development, especially agriculture. We'll be looking at a space of how we can share in manufacture of vaccines, both for animal and human. We're looking at what about genomics. We will be signing an agreement on also the digital space. We have a lot to learn from this great country, especially in the digital space. Harĩ ndũmĩrĩri yake, Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũgĩirie bũrũri wa India gũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa ũthii wa nambere na kũhingĩria mũno harĩ mwena wa technology, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ ũgũkorwo wa ũteithio mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya harĩ sekta itiganĩte. Already I did send from Kenya our Ministry of ICT to pick up lessons on digital ID, digitizing government services, leveraging on the enabler nature of technology in providing government service, which India has done very well. We will be signing an MOU in that space. Sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, ICT, mabiacara ma a Kenya nĩ imwe cia iria ikũgunĩka makĩria kuona atĩ mabũrũri maya merĩ nĩ mekũnyitanĩra harĩ gũcenjia ũhũthĩri wa kĩgĩna thĩ ng'ima, oroho gũtigĩrĩra atĩ mwena wa Global South nĩ wakorwo ũkĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa ũthii wa nambere nĩguo gũkũria mabũrũri maya mothe. We'll also be looking at the areas of business, what we can do to enhance the business relationship between our two countries. I share a lot in common with the Prime Minister of India on what we need to do, especially those of us from the Global South, on matters to do with the reform of the international financial architecture to make it much more fit for purpose and to ensure that it serves everybody equally and in a balanced and democratized manner. Ngĩribotera Muthingi TV, Getwo Wairimu wa Kimani. Nĩ ngatho Wairimu wa Kimani nĩ tondũ wa riboti ĩyo tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ atĩ mwana ũmwe wa kahĩĩ wa mĩeri ĩrĩ nĩ arakĩhonokerio mũtitũ-inĩ wa Gĩtwe na nĩ thutha wake gũkorwo agĩtetwo na kũrĩa aragĩkorirwo akĩhithũkio nĩ airĩtu erĩ na kũrĩa maragĩkorirwo makĩhiũka nginyagia gwĩta aciari ao thutha wa gũkorwo makĩigua mũkayo wa mwana ũyũ. Thutha wa gũkorwo makĩhũra riboti kũrĩ cibũ mwana ũyũ nĩ aragĩkorirwo agĩtwarwo thibitarĩ na kũrĩa aragĩtangĩkĩirwo gũkũ ũthuthuria kũmenya no mũciari wa mwana ũyũ. Aikari a itũra rĩa Gũtwe rĩrĩa rĩ wadi-inĩ ya Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo na kĩmako thutha wa kana ka mĩeri ĩrĩ gũkorwo gateanĩirwo kĩhĩnga-inĩ hwaĩ wa ira. Kũringana na Shujaa John Kiama ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kũhonokia rũhonge-inĩ rwa kũhoria mwaki, mwana ũyũ arakorirwo akomete gĩthaka-inĩ nĩ airĩtu erĩ arĩa marahatũkaga na thutha wa kũigua mwana akĩrĩra maraikia maitho na kuona kana gaka gakomete gakĩrĩraga. Tondu Ivoni uyu guo niwe wona kana aka ithire gakirira na riria okire akora ni kana atengera ngathi athie era nyina na kenyera riu moka kana gaka macoka mabura thimu guku gaba niketha tuke na turakoya tugatwari thibitari na Ngai ne ugate na kana gaka be na ni mwitu na twatabe turoneka no uyu ni murathimi agia kana gaka be kara kange twarutete irima kare okabe mboi chao ndie kai munenda ate anake tumwenda kumunina. Thutha wa kuona kana gaka gateanĩirio nĩ maramenyithirie aciari ao arĩa maracokire kũhũra riboti gwĩ cibũ wa itũra rĩrĩ. Rĩrĩa tũthire twagakora gakometwe bau na toya na twathi na tweta aciari mitũ moke makone makĩbũragĩra cibũ wa itũra rĩrĩ. Esther Michere ũmwe wa aikari nĩ acakaĩte gĩko gĩkĩ akiuga nĩ ũru gũkua nda ya mĩeri 9 na thutha gũcoka gũteanĩria mwana ũtarĩ na ihĩtia. Kamwana wa kĩndũ ta mĩeri 2 ũguo. Rĩu mbeũ njĩthĩ bandu bagũta mwana kaba magatwarĩra aciari kana magatiga kũrĩa megũtiga no gũte nĩ mabĩtia kana gũte kĩoro tondũ nĩ kĩbeo no ũte ũguo wagĩa mũthuri ũkaga mwana. Shujaa John Kiama augĩte thutha wa kũmenyithia cibũ nĩ marokire na abitha a ũgitĩri na thutha ũcio gũtwara kana gaka thibitarĩ kũrĩa karatangĩkĩirwo. Umuthi gĩthaa gĩkĩ afternoon nĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩyo akwa wĩtagwo Kabua anjĩra hũrĩrwo thimũ kerwo atĩ
goko gitwe gwikana koneka gateto githaki-ini na riu ni tukaraka guka kuko akana kau na riu ni kwa gatuoya kana ni kega tiga no ng'aragu kenayo riu turenda gwatwara thibitari ketha kathi karoro. Maabitha a borithi mugite ni mambikite uthuthuria gukurana nyina wa mwana uyu. Okorwo mwire tunane wana wagia mwana ndugate mwana waku mutigire aciari maku. Ngiribotera Muthingi TV njitagwo Njeri wa Ndung'u. Kuona ati mwana akiheo mwana agacoka gukorwo akimute tukihoka ati ona kana aciari aria marakorwo ona iritu aria marakorwo makigia ciana ta ici hatikiri bata wite mwana wakorwo nduramwendaga ni wega kwirigiria gukorwo ukimugia. Ni ngatho Njeri wa Ndung'u ni tondu wa riboti ona igagikorwo igituhe mweke twiko tugiikiria oro hanini ngagikuririkania githii na mbere na kwaraniria nanie oro ndumwe na kundumira ndumiriri yaku kugerera nenda citu cia ukinyanĩria Facebook ni @Muthingi TV wahiuka nginyagia akaunti-ini yakwa ya Facebook @Murugi Job ni twikorwo tukiaraniria njitikiria ngikorwo ngiikiria oro hanini ndugathiare mitambo ni amu ndiragicokeria na mangi maingi. ne muremi muramati na nie Njoroge na hindi ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no uremi na taririkana turagubundithia uremi wa mbembe tugabundithia wigi wa ng'ombe wigi wa nguku wigi wa mburi na maundu mothe mahana uremi hindi ciothe ungikenda kuruta uremi kana kuruta wira wa uremi uria urakurehera mbeca ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia uremi tiga Njoroge na umuthe ndirakwira umuthe ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8 Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthingi TV withomere wionere na uhige na uremi ririkanaga gibindi niki muremi muramati. Gitagwo Paul Munene Kariuki ni thakaga tatu atatu na nie muhotani wa Michael V na ni ndahotana ni gwenda andu Ang'atarongai mathakage tatu atatu 150 account agekira namba 3 amount agekira ciringi 100 kana 50. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. na tugicokereria tuli guku kaunti-ini ya Nyandarua na ni ati amemba 21 a muthubari kana a mithubari itatu ya Nyandarua iria niyo hamwe na Mairo Inya Olkarau hamwe na engineer ni marikitie gukorwo makenywa muma na kwanjiriria wira mihang'o-ini iria ihumbitwo riri ni governor county ino ya Nyandarua ni ndagitari Kiari Badilisha cikaro-ini cia ofisi ya tauni ya Olkarau guku thirikari yake ikihotora kuhura jeki oro ndomwe kana na kunyitira mithubari ino na gutigirira ati ni magikinyaniria uruti wa wira tauria magitanyitwo. Diligently serve the people. Nyandarua kwina mithubari ingi Meru iria ni hamwe na Mairo Inya ndomwe na engineer guku igituranira na muthubari wa Olkarau na kwambatira ikiro cia matura maria mari rungu rwa mithubari iyo. Riu wira munene uri moko-ini ma amemba aria marikitie kunywa muma wa utungata uria gavana wa kaunti iyo Kiari Badilisha amathingatite makorwo muhari-ini wa mbere gwikirira gukinyaniria tabarira ngurani cia ukuria iria igukorwo na uguni kuri muingi. Thirikari ya kaunti ni guteithiriria municipality icio kurugama na gushare resources. Uthio mweru wa mataoni maria mahutitio ni mithubari ino
matanyĩtwo kũgacĩrithio makĩria na tabarĩra ngũrani iria nĩ hamwe na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, waki wa thoko, thitĩnji, waki wa barabara cia rami, kũgacĩrithia rĩera rĩa biacara kũrĩ aigithia na gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Gũtũteithĩrĩria kũrora ũhoro wa medical services thĩinĩ wa matũra mao, ũhoro wa solid waste management na ũhoro wa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa tuonaga thĩinĩ wa municipality icio, na ũhoro wa kũbanga ũhoro wa ũkui kana ũgendi. Kũringana na Judilea Waihenya ũrĩa nĩ cibũ wa mĩgũnda, manyũmba ũndũ ũmwe na ũkũria mataũni-inĩ Nyandarua, augĩte mĩtaratara ya kũhe mĩthubarĩ ĩyo chata ciao nĩ ĩrĩkĩte na rĩu amemba megũkorwo makĩnengerwo nĩguo makorwo makĩanjĩrĩria wĩra wao gũtarĩ mĩhĩnga o yothe. We have the charters, but nitogoshi present kwe board members on the ground. Kwoguo nitogothie engineer tumatwarire charter yao nigetha mahote kumenya makuruta wira atia in harmony with the executive. Mataoni 10 marĩa makoretwo na mathĩna ma kũga title deeds matukũ maingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Rĩu mĩbango ya kuona ene broti nĩ megwatĩra maratathi maya ma bata ĩrorete gũtirihwo nĩguo mĩgũnda yao ĩkorwo na ũguni, ona ningĩ ũigithia wa tabarĩra itiganĩte ũkorwo ũgĩkinyanĩrio. Ni 10 already within the next 6 months ni gũkorwo irĩkĩirio planning nigetha ene mahote kuona title. All Karau to be specific, ĩrĩa tũrarora ta center itũ ĩrĩa main nayo nĩ tũthiĩte at an advanced stage na plan ĩrĩa kũmateithia kuona title assembly ikienda approval. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Naivasha nĩ atĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩ magĩkũmithĩtie na njĩra nene ngero kana ngero ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩtũngio mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 15 nĩ nyanake rĩrĩa kana nĩ nyanake mwena ũyũ wa maĩ mahiũ Naivasha. Nĩ ngero ĩrĩa magĩkũmithĩtie na njĩra nene na gũikarĩte na kũrĩa ciarĩ gũkorwo makĩigĩrĩrĩka oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthũrima no maragĩkorwo makĩhe wĩra wa gũkorwo magĩtira anake ao gũkũ magĩikarĩte na kũrĩa thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩikia ngono atatũ acio arĩa mekũirwo gũtabania ngero ĩno. Gĩkũmithĩtie ngero ĩrĩa ĩratũngirio mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 15 mwena wa maĩ mahiũ Naivasha nĩ gĩkundi kĩa nyanake kũrĩ andũ atatũ arĩa marekũĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ. Na si desturi na si tabia ya watu na si kimira, hiyo ni unyama na wamefanya mbaya sana, na tukiwa wazee tunashutumu hiyo maneno sana. Akiaria arĩ thibitarĩ-inĩ wa Naivasha, mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Kũng'ũ wa Mũigai nĩ orĩtie andũ metheme na ciĩko ici na agacokeria ngatho maabithaa a borithi arĩa marahanyũkire na gũikia ngono ekwĩrwo acio atatũ, akiuga mũndũ o wothe gũkorwo agĩka gĩko ta gĩkĩ nĩ egũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Lakini kwanza nirudishie polisi wa hapa sana sana huko Mai Mahiu OCS kwa vile walichukua hatua ya haraka ya kukamata hii wahalifu, na moja alitolewa mpaka huko Kasarani Nairobi, na mimi nikafuata hiyo maneno mpaka hiyo watu yote wakashikwa na wakawekwa ndani. Oho nĩongereire atĩ no kũrare na riboti o ta ĩyo mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩa othe maratabanirie gĩko gĩkĩ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Jina ilipatikana huko kwetu huko Gatũndũ South, na hata hayo kijana hakupigwa sana, aliteswa tu kidogo, lakini hata huyo ameshikwa na ako kwa polisi. Akinyitwo mbaru nĩ athuri kahĩri kuma Gĩkũyũ-inĩ nĩ ahinyĩrĩria ateti kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya kũnyitĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ mararũgia imwana gatena kangĩ, agĩtũgĩria gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake harĩ kũnyitĩrĩra nyanake ici. Sijaona mwanasiasa hata mmoja ama tajiri hata mmoja wa hapa kwetu kwa mlima, ijapokuwa gavana wa Matangi wa Kiambu, daktari gavana wa Matangi, asante sana. Huyo peke yake ndio anashughulika, anakuja kuona wazee na wauliza mngehitaji kitu gani, anatupa vifaa ya kulisha hii watoto. Hawa magavana wengine wote, na tunatairisha vijana kama hii wakati huu muhula hii tutatairisha vijana zaidi ya 10,000
kila pahali, Nyeri, Laikipia, hakuna gavana hata moja ama mwanasiasa hata moja ama hii matajiri yetu ambaye anajitolea anasema hii wazee labda wangehitaji kitu. Mimi Handũ-inĩ hake mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ atũgĩrĩtie arigitani a thibitarĩ ũyũ wa Naivasha nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao na gũtigĩrĩra nĩ